Mwiritu umwe kuma kaunti-ini ya Murang'a na uria uikaine ta Jane Muthoni na uria wakorwo agithomagia nginya kirathi gia kanana na ekorwo kinyita max 341 na thutha ucio ekorwo kioyo na mutaratara wa Equity Bank na ekorwo agithomithio nginyagia kirathi gia form 4 na kuria nakuo aumira na grade ya B na agikorwo agitwo nginyagia University ya Embu no Equity ndigiakorwo ikimurugamirira ringi ni kuona makoragwo makirugamirira ciana iria ciari na grade ya A. Leo Jenny ndari na undu ungi agiekire tiga o gucoka muciĩ kuri family yake nake mamu wao agikorwo agika harambe na agikorwo akihotithio kumutwara nginyagia University ya Embu. Mwana ngoretwo nake witagwo Jane Muthoni na ni athomire kuma study 1 nginya 8 na akinya 8 akihituka na max 341 na ni acokirie akioyo ni Equity nigetha atwarwo secondary na makimuthomithia githomo gia secondary kia miaka 4 na hindira mamuthomithirie githomo kia miaka 4 ni ahitukire akiuma kuona grade ya B. Hau matiacokire kumuthomithia ni tondu grade irio ire tio moyaga grade ya A. Thutha wa guthomithio na mathina maingi niguo akinyire handu nyina akiremererwo tondu kuria endagia mboga niguo athomithie mwana wake nayo corona igikinya na agicoka muciĩ kuma hau ndahotire ringi kurihira mwana wake fees ringi na aremirwo o riri arathie kurikia atigetie mwaka oro umwe. Hau miaka-ini 3 ni ndakorirwo ndithika na ngiiga kabanda ka mboga na hindi yo ndendagia mboga riu mbeca icio nicio ndateithagiriria mwana ucio kuria cukuru nacio na riu githomo riu haha kiroka kuremerera ni undu ni ndaokirie uguo na ngikiaga school fees na ndaga school fees mwana ucio agigiikara muciĩ ndi ya corona na hindi yo ya corona noguo na ithuĩ twagicokire mawira magituika ni mathuka muno na kuria biashara na tugituika ithuĩ na ithuĩ riu ni twakiinuka na mwana wakwa na guku gicagi. Murutwo uyu Jane Muthoni uria wekaga bachelor ya warimu oigite ati acokire muciĩ akiambiriria kuhuragira andu nguo ona kwandikwo ari muruti wira wa nyumba no mbeca icio itingiahotire gukorwo ikimurihira cukuru tondu mbia nyingi iria akoragwo akiona ni ciringi 200 kana ciringi 300 ari muthenya. Kangiamba guikara uguo gwetha ibarua cia kurimia guku riu githomo ni kiaremerera kiambia gwetha ibarua cia muthenya cia 200 cia kurimia uguo rimwe ngaimagara uguo ngathi ngandiko wira wa midi na guku matauni-ini rimwe ngethaga ibarua cia kuhura nguo na kuu kaikaraga rimwe na mabrother ciakwa kwao niguo ngoretwo ngika nginya riu ndire ndahota gucoka cukuru. Augite angiona mundu wa wendi mwega na uria ngenda gukorwo akimurihira mbeca icio itigarite iria ni 120 no akena muno nigetha kioneki giake gikinyanire gia gugatuika mwarimu. Akiuga mamu wao ni ageretie nginyagia guthie kwa mubunge wa gicigo kiu niwe Mary wa Maua na akerwo o makoragwo makiheana mbeca cia basari no matiragira mundu bithi uguo akorwo agietha njira ingi cia gukorwo agiteithika. Ndirakoretwo ngigeria gwetha uteithio wabici yake no ya mheshimiwa wa Maua na riu ni uria maranjirire madiraga na uhoro wa basari na ni ndirakimera mbeca iria ndirenda mbeca nyingi tondu mwana ucio muciĩ na riu maranjira matingihota kuona mbeca icio riu no njethirie uteithio na njira ingi na mbeca iria irabatarania ni kuma 100 ria twendi. Ihoya ria Muthoni ni ati ni agukorwo akiona mundu gukorwo kimukwatha na akorwo akimuteithiriria gukorwo agicokereria thukuru niguo kioneki giake gikorwo gikinyanira. No hoe mundu wa wendi mwega ungihota ungiona rugano ruru na ende kundeithia niguo hote kurikia githomo giakwa mwaka ucio mwe ndatigariririe. Mwana ucio kongaino amutithie mbeca ta icio cioneke tiu no twende aiguo wega nake riu thina ungi ni wa kwaga ni kindu kiuru muno ithuĩ tukuhoya Ngai mbeca cioneke Muthoni athie na mbere na githomo giake. Ni ndirahoya Muthoni aheo uteithio ni andu aria mena wendi mwega nigetha athome thukuru. Handu-ini ha mohoro ma Gikuyu TV njirikaga Njuguna wa Gitau.